Muingi uria urimaga mutito wa Kahurura ni umenereirie kwagararo gwa kihoto kiao kia utongoria na uramati wa mutito wa Kahurura. Maugite cira wa ngucanio cia utongoria ni watuirwo ni igoti ria Nanyuki na makihotana, indi itua riri riragararwo ni ofici ya registrar. Na gitumi gia tuke barabara umuthi ni tondu muthenya wa ira ri ni kwathirwo kwa registrar na mathi kwa registrar ri andu acio marokira marwa makura nio mari CFA ine na ithuĩ twi CFA ni twathuranire. Arimi aya marutaga wira wa kuhanda miti mutito-ini uyu makirimaga okuo na ni undu thararite kwa ihinda ria mwaka mugima ni undu wa ngucanio ici. Ni turimaga nginya kigiothe na ni tuteithia nginya kurithia ni guthomithia nginya ciana. Riu ni twagite nginya guthomithia ciana ni undu wa mutito tondu kuma rira wahingirwo ithuĩ ni twonire ruo. Thutha wa matukuya maingi ni maiguanire gugatabania giikaro na honge cia uramati wa mutito uyu kiumia-ini gia keri mwaka ukite. Ithuĩ nĩtuĩte ntakauga mũndũ cirangutongoria thĩinĩ wa association ĩno nĩ tũrĩ na andũ arĩa twethurĩire ithuĩ twĩthurĩire na nĩ andũ arĩa magĩrĩire, so koguo rĩ nĩ tũngĩhoya thirikari na makĩria tũhoya andũ arĩa tũthurĩte kuma MP, women rep na senator na nginya MCA maingĩrĩre gatagatĩ tondũ tũrĩ aingĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Ken Macharia.